Rukoreto ruri rugendo rwa kugiginyana na gukura kiwitikia kuri ya Akristiano makanitha wa PCEA New Jerusalem mwena wa Huho-inĩ tetu magiaka kanitha uyu amukwirikanaga nikuo kwari kwa mbere kubunjirio na kurumia Akristiano mwena uyu ni ndirona kanitha uyu tori muthiru tondu twa ugita tugutigario odirisha na ni mundu kwirana oya dirisha emwe oya murango na ni njoi nitukurikia ni undu wa kwihoka Ngai. Akristiano mugiete wĩrutĩri wao nĩguo kinyĩte kanitha ũcio bauo kinyĩte ibinda-inĩ rĩrĩ patroni wa kanitha ũyũ gacahĩ igĩtahi akiuga wĩrutĩri wa Akristiano na o mũndũ kĩrĩa kĩnini ararĩ nakĩo nĩkuo gũtũmĩte make mwaka ũyũ ũrĩa ũtigĩtie o gwĩkĩrwo mabati. Nĩ mũheandĩte mbeca cianyu mathaa manyu na mũgatũnyitĩrĩra na mahoya atumia athuri hamwe na ciana nio mejire mitaro magakoroga floor ya kanitha hamwe na balcony manyitanite o makinaga on Christ the solid rock we stand. Geta hii ogete ona thengia ya ũritũ wa mabinda uriorete toni mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na kũthararia mĩbango mĩingĩ nĩ mabotete gũcokanĩrĩria kĩgĩna na mwaka ũyũ ũkabota kũthiĩ na mbere ũtekũrĩibanĩrĩria na mbeca iria matanyĩte ũkũbũthĩra nĩguo gũkinya bauo kinyĩte. BQ yaugĩte roof ĩngĩatũmĩrire 4.8 million mbere ya corona ciringi ĩtanagwa. Leo ego tumira 2.3 million ona chiringi gwite. Werutiri wa ndu kweana indo ciao kweana maundu mao kweana maida mao kweana ofio nigetha tuone mwaka uyu ni urugamite. Kanitha uyu uri wina ngoro bemwe ni uri botaga kuiganira Akristiano aige gukira bau kabere ege kikire kionereria ati Akristiano no urathie na mbere kuthegea. Mwathani tuongerere hinya. Tulekia nyumba yaku. Giribotera Inoro TV. Jetago Masi, wadia wa Murithi.